Good morning, najetagwo nyina wa Njoroge kana muthoni wa Kirumba. Good morning. Good morning, na nigeto ithe wa Njoroge kana Gathemba. You didn't know that, eh? I know. Yeah. That's why I love you. I love you too. Because I'm your mother. Yeah, man. I am your mother. This yana. Iko ihana oguo. Jetagwo nyina wa Njoroge kana muthoni wa Kirumba. Jetagwo ithe wa Njoroge kana Gathemba. Jetagwo nyina wa coming soon. Nyina wa mari mwiri. Nyina wa mari mwiri. Tocokere unyite hau. Nyina wa mari mwiri. Ungikagĩa kairetu ugagatua mami wanyu etagwo atia? Wanjiru. Ungikagĩa kahĩ ugagatua Kago. Zaibuka. Kana Karis. Karis no. Papa Kago. Tugicokere. Jetagwo nyina wa Njoroge kana muthoni wa Kirumba. Na niĩ njĩtagwo ithe wa Njoroge kana Gathemba. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Ciro kana wa Njiko. Kago. I love that. Nyina wa mari mwiri. Okana ciana wĩra. Amen. Yes. It's a good feeling. It's a good morning. To be a mother. So take your time, girl. Yeah. Thank you. Yes. There is no age. It is the biggest responsibility. Age is just a number. Yeah. The biggest responsibility. Inye miaka ya my big sister, Yes. Susan Keheka governor. Nona rĩu nĩarongithia. Yes. It's no big deal. Ona mũndũ augire atiriri, mũtũrĩre-inĩ ũyũ ona ũngĩaga kĩkanaki. Yes. And you are a mother. Yes. You have the biggest achievement. Oh yes. Being a mother. Onacio Ngai atahete twana. Bado gũtirĩ mwana na rĩana. Yes. Ona ici citũ no ciao. Ona Ryan nĩ wakwa. Ona wanyita. Yes. Ona Stacy no witũ. No, ona ithuĩ ũragĩtũrera. Koguo ngumonogoci kũrĩ Ngai. Nyina wa Ciro nĩ ũraire wega. Nĩ ndaire wega biũ nyina wa Adrian. Nĩ Njoroge. Ũthire TBT. Nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ũmũthĩ ngwĩte ũguo. Njokera nyina wa Njoroge. Atĩ nginya arahoya rũtha. Na niĩ menya no ithe wa Njoroge nĩ ũmũthĩ. No mwana ũcio na handabu nĩ mwĩre wega. President Hunter arathekaga twĩta funda. Ahora tatekĩrĩte kameme. Na mwana ũrĩa ũngĩ mũrere wega. Wait a minute, my turban is misbehaving. Yeah, young. No, not young. Nyina wa Ciro mari mwĩrĩ ũhiana atĩa? Ndĩ mwega biũ nyina wa Njoroge. Nĩ ũraire wega? Wega biũ na ngacokeria na Ngai Njoroge ngatho. nĩ akũgeithia? Ndageithĩka mũno. Nĩo Stacy. Tũrathiĩ kũrĩa Bangasri. Anytime. Nĩ marĩa bagana. Mena Njoroge. Nĩ ngũmũbanga ũhoro ũcio. Nĩtũgũbanga wĩra. Adrian nĩoĩ Stacy. Nĩoĩ T-Master. I even saw him dancing on my show's phone. Yes. And you remember the pastor who gave me the Bible? Yes. He's not now the pastor, he's Bishop. Yeah. Bishop Ben. Yeah. He's so funny in the morning. I see him laughing. What was he saying? Anadoe. Koguo nyina wa Ciro nĩ watũkenia. Thengiũ mũno. Karibu sana. Ona niĩ nĩ mwangenia. Ndũgĩkĩre accent ya kũrĩa kwenyu. Waitũ Mazĩra. Kũrĩa kwa Mũiga. Wa ABC stores. Na arĩa andũ mamuona atĩ agĩteng'era. Mũiga. Makauga atĩ agĩithĩtio kameme. Nduka yake ĩgathiĩ mũno. Rĩu agatunguha mũno. Atĩ rĩu nĩ arenyera mena mũtumia wake. Mama keep fit. Ũcio nĩguo cai ũnginyĩire metha-inĩ itũ. Ta meri atĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ. Body exercise profits nothing. We, Waciro. Yes. Karibu sana. Thank you. Rĩtwa rĩu rĩragũthakaria Waciro, ta imagine tũkĩria mũcene. Ngai Waciro njĩra. Ngai. Nĩ iguĩte wa Njoroge. Wa Njoroge wa Gĩthogoro. Nĩ ũĩ mũriũ Njoroge araugire ndiũĩ kũina. Ndũgokera gũkũ ndĩ. Tamba kunde cai wa Njoroge. Reke ngwĩre Waciro. Nĩ ũraigua ithe wa Njoroge. Video ĩrohũrirwo akiuma rumu. We tiga kwaria icio we. Tigana na icio we. Rĩu kĩhiko kĩarũgama. Ate? Aronirwo akiuma rumu. Atiriri. Ithe wa Njoroge. Na tamakana kairĩtu kaigana nyina wa Ciro. Kaigana tawe nyina wa Ciro. Tokora konagia gũthambia macuka. Ithe wa Njoroge ngĩwe nĩ acenjirie we. Akĩhonokire.
honokire ni honokire ona akire haha hende ngiakiuga nginya akiari horo honokio wake atia munyamunyirwo nginya teri wakwa ndaturagia ndaturagia nginya teri wakwa koma munyamunywo nginya hinya wa kurura ndari ahonirio Wasiro ne wetikio sigi kwi ahonirio Wasiro viditere hemo shufa atia Wasiro reke ngwira tondu wana Wasiro haha Wasiro ni ndade aratuira no ena mundu Wasiro aria ma ndade gukuingirira mwana kewe uratunya no we na ndelu Wasiro ndagathina ka ndelu tareke ngwira turacerire hariri hena mutumia ndagia Wasiro ni ndamwirire tige kuhingira ndiburu maitho ndegwa ni ndelu imugiaga handu turacerire hena mwana Yagithite kumucaria kwa Grace wa Samira. Morio wa Grace wa Samira ri. Ena nderu. Stacy ri. Sorry. Wasiro ri. Ocio akiga. Ni kirumi. Acuba yete. Arona na magego. Arona na magego tari. Takubai. Okara jori ukinya muizo. Ukinya au. Karibu sana. Thank you so much. Are you ready for today? Very Properties. Riu wajoroge umuthi ni wathera. Thank you. Ma wathera Gai ndukanjire. Tamaka we smart muno wajoroge. Nginya shati no ndiragurire meri. Ni njega. Ni njega muno. Tamaka irahetũkagio ũguo ndiragũra. Ona Wasiro ni athera muno. Yena ekira ri. Niagikuha muno eno we nawe. Ekuhe no nake tumateke ri. No ari thoko. Ena tu afu ekira riri. Ekira DH. Cio ndinahũna ayara gaboro ona ndoe DH nĩ ndũ icatu ciĩtagwo DH ciĩtagwo DH Wasiro raba icio wĩkĩrĩte Converse haya ndĩkĩte na nĩ DH icio nĩ mũkoroni icio nĩ mũkoroni tigana na mũkoroni ithe tũitungati na mũnda kĩrũmagia mũno mũcibi na thutha nĩo nĩ ĩrambatĩra Ajoroge nani wena wa Njoroge wa Gĩthogoro nawe wa Gĩtherai nĩ Ngai Tamaka nginya gĩtamba kĩu gĩkwagĩrĩra biũ amuhĩnjĩte ũrarĩa kĩ ũhĩnjĩte nĩguo atumia gũkũ magatira makĩnjũria wa Njoroge Tamaka ti kũrwara ma no kũrora kĩrĩa ndĩrarĩa na kũnyua ka juice gaka tacokera tondũ wa rĩrĩ maĩ ma macungwa na njinja nĩcio ikũndidia hai Tamaka nĩgũkũhe namba ya wa Chris mwaria atindĩte akĩnjũria ena kilo 64 Acio nĩ njega ena 64 no nĩ mũkuhĩ aigana rĩu aigana ũũ Enigado anajera oi ndwarĩrie mamuthoni ũmũri wĩra wa Njoroge anjĩre ndawa anyie kĩrũma kana gĩteng'ere ta mũiga nĩ nditengerete nĩ ũndũ wa 1 2 3 no nĩ gũkĩrĩra mĩrĩre mĩega we nĩ wanyiha na mbayo nĩ wagũrire mũgathĩ nĩ rũthario coretwo naruo nĩ rũthaka na we nĩ ũkoragwo wendete mũno ũhoro wa kanitha we Tamaka nĩ ũrĩhunjia Tamaka we nĩ wendete ũhoro wa kanitha mũno ma wa Njoro mũndũ abataraga qualification irĩkũ nyingĩre gathore kima aca gũtirĩ tungata kũrĩ ũrĩ Ngai nĩ witũ na nĩ ũmwe niĩ nĩ nyona ũcio twĩhokete ũcio ndareheirwo nĩ Terry kuma St Joseph the Worker Shrine kũrĩa Royal Boston aya kuma Boston mwahĩtania na mũracia kana arata arĩa manyendete mandugaga na iheo cia bata arĩa matanyendete mandugaga na mũratina na njohi ndamona andũ amĩrathira rĩ ndĩmoya akĩnyita mũndũ ũgwĩtwo Gathemba aomba rehe cai ona Njakiri wacoka gũcera na wa Nyambura etagwo warĩani etagwo warĩire Nyambura ndangĩgũteithia Murata no muraceraga na muracia na Terry ona tukiri na a new father we kameme-ini itha wa Karogo ni father waku ni baba ni a new father papa muciari witu watanahirwo na aciara ithe ni mutigaire congratulations ni waretwo Karogo itha wa Karogo geithĩka mũno aheo kahĩ mitambo ekũrĩa State House aherwo kũ itha wa Karogo meku State House nĩ marũgamĩrwo nĩ Linda Mama ũkana ndũgoke na gũkũ itha wa Karogo rĩ auma na mbia cia kũrĩa thibitarĩ hii aka the Don anecio
Ocio ndakiaga mbia mundu State House ngoyenda kwambia nĩ marutwo nĩ SHA rĩu mĩtambo-inĩ ithe wa Karogo ithe rĩu nĩ mũcoku Simon Karogo oi nĩ Ngai amũrathime ma Ngai nĩ amũrathime na kana na nĩ aratara mama boys rĩu nĩ tũgũtara baba boys nĩ tũkũmũtara rĩu amenye kũrera mwana nĩ aratarĩte nyina wa Kibet nake nĩ tũkũmũtara ithe wa Karogo nĩ agĩa na kau gake rĩ ona karĩa kanjĩ koraga kĩendago karĩa ka His Grace arauga gatirĩrĩ kathiago harĩa mathanwa marĩ gaka we mwĩta ithe wa Karogo reka tũkenda karegera arĩa tũramutũrĩ gekwambia gũcora tene kana nĩkĩo aratũtũmagĩra mbia nĩ aratũgũraga ira tũramwĩra nĩ tũkũrĩa ciake na tũmũgeithĩke mũno ageithĩke na ngĩthiĩ rĩmwe Mheshimiwa Harris Wahome ndĩrona waziri mĩtambo-inĩ nĩ arathi kũhingũra thoko market South B shopping center mena Mheshimiwa Waithera wa Chege nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria mageithĩke mũno na mwĩra tũgeithĩrie mũrigo na mũrigo ndatũmaga kĩndũ kana eteithio nake agĩe mwana garĩ kũingĩhia andũ aya ndũkĩmenya ta gĩcetũ tuona nene tũiguana ũguo mayana tũmwĩre thirikari ya Amerika nĩraregire na mbia ndũmwĩre ahorere guka nĩ njĩra atĩrĩrĩ kĩrũmba he arũme makoragwo mecionje ciaka rĩu whatever you do with that information is up to you leta chai kaba nyonjio nĩ kĩndũ kĩngĩ kwĩrutĩra gũikarĩra ha itha Karogo nĩ twakũgeithia tũreherwo cai leta chai naguo wa Njoro haya nĩ itharia cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ ithe wa Karogo aca nĩ arehete maingĩ areheira na ũmũthĩ no reke agĩũka nĩ ũndũ wa kĩmwana nĩ ũndũ wa kĩhĩ kĩu tũkiuga nĩ Karogo mbacie wika nĩ Karogo ke wika gatarakĩmenya gatakĩhingũrĩtio akĩrĩ ndĩ maraiana na SHA gatikĩhingũrĩtie maitho nĩ gũire gatikũrĩrwo nĩ tap tap Karogo karibu kwa Kenya ya Masida na tũkĩingĩra mwekwe thĩinĩ wa cai chai kwa mkutasari omuhasi omwifi ũngĩmenya makiri marĩa meha nĩkĩo president ararakara na arĩa mararĩha ushuru thousand haya twende omuhasi omwifi kuga kameme na ihu Ngai the fourth kuga shauri yenyu na baby T kugĩa mũndũ nĩtanĩtiga mũnani tuanze na hiyo we Wasiru tiga wa Njoro ta tũtware na Rieng mũthoni wa Kĩrumba tũrĩa ena mũndũ no tũtikwambĩrĩra na ũcio tũkwambĩrĩra na omuhasi omwivi kuga kameme ĩna ihu kidogo wacha nikupeleke na Rieng. Tupeleke na Rieng. Nikupeleka na Rieng. Kumbuka kuna huyu omuhasi omwivi. Omuhasi omwifi is a corn woman. Yes. In Luyaland. Yes. Ama ukipenda mtapeli, ama ukipenda zaidi. Mtu wa sarakasi. Kidogo kumbuka miaka ama ukipenda mwaka uliopita alikuja na story ya kwamba kusema ametumwa na Mungu. Kidogo kumbuka alikuwa ametoka third heaven. Duberi. Na akakuja na ripoti ambayo ilikuwa ya baby T. Alienda chini ya maji, akarudi tena mbinguni. Sasa akaenda seventh heaven. Na alikuja na ripoti. Ripoti kamili ndio hii. Ya kwanza akasema ya kwamba kameme iko na mimba. Iko karibu kuzaa. Kwa sasa kameme ina push. Hada. Lakini akasema kameme ni jina. Lakini kuna watu ndani na hao ndio wako na mimba.
For example, sasa mimi siwezi pata, Gatonya hawezi pata, Kengei hawezi pata, tunabaki na nani? Mzima Baby T, Wangojiri Evangelist, Stacy Digital, Wangoi Wadirango, Muthoni wa Wanja na Gathoni wa Kuni. Tuko na paredi mchana, tuone kati ya nyinyi wote wasichana nani ana mimba. Cheki maneno. Nani ataza? Kidogo akarudia kusema, akaulizwa sasa unaonaje? Akasema hayo siwezi sema zaidi, ni personal. Haya. Kuna jina alikuwa anatumia sana ni furthermore. Yes. Jina furthermore haachi hata kidogo. Furthermore sitaongea mingi kuliko kwa Kameme, hiyo ni personal. Mungu akiniambia nitamwambia. Akaendelea kusema Mike Sonko himself atakuwa governor tena. Mukora muhudu. Ati kama amelala pale aliona picha ya Governor Sonko imeandikwa former. Mungu akamwambia si former. Huyo ni governor 2027 na asifanya campaign. Ataingia asubuhi. Ameota presidency ameiota pia na itapitia JCM pale bypass. Bas, Roadster. Mwenye atafanywa kuwa president Roadster need to be refilled. Ojorora tedito. Ne arahanga Sonko Ruto avie Roadster. Akaulizwa kidogo na sasa ni nani? Ni Rigathi. Ni Ruto. Ni kwa hiki vumbi ni Matiang'i. Ni nani? Akasema ni personal. Hawezi sema kwa sasa, lakini mjue atapitia JCM. Oi my brother Kengei. Anointiwe pale bypass. Na hata yuko siasa kwa siasa sasa. Kidogo akarudia akasema ukiona wale watu wote wako Mathare si wagonjwa, ni unabii. Ni unabii imekataa kutoka. Kwa hiyo aende Mathare. Yaka inatoka. Sasa wale ambao wameshindwa kutoka ndio wako pale Mathare, ni unabii napigana huko ndani. Na kama hiyo haitoshi, akaulizwa sasa T-Master Gathemba mwenyewe alisema hii maneno yako haikuangi ya ukweli, na mbona Mungu anakutuma story ya Kameme, mbona anakutuma kwa watu wengine Yokohama Yugoslavia? Akasema sasa nataka Gathemba ajue hivi, hata yeye ako kwa hiyo mudhutukani ya presidency. Alitabiriwa na Zamikei, lakini mimi nataka kutabiria kwamba hiyo presidency ni oge kuete yu. Rekumira ku. Hoi. Ngai turirikane. Nabii Eliya. Nabii Omuhasi Omwifi. Haya tukiendelea sasa katika chai kamili. More serious matters. Yes. We need more serious matters. The fourth, ama ukipenda former president. Yes, Uhuru. Yes. Kenyatta. Kusema ya kwamba ni shauri yenu. It is up to you. Why are you crying? It is not your country. You don't pay taxes there. Munalialia nini? Kidogo kumbuka Trump wakati aliingia alikuwa amesema kuna mambo atakabilisha. Kidogo jamaa pendi mchezo. Kumbuka jamaa saizi anaenda karibu miaka 80. Jamaa amekolea katika mataekwondo, uppercut. Analenga Afrika. Ni ngati. Hapendi mchezo. Akasema amekata pesa, kuna pesa nyingine atapatiana hapa nchini. Sasa watu wakaanza kulia. Watu wakaanza kulia. Sasa naye the fourth akasimama na kuuliza munalia nini? Ni shauri yenu. Mtu akikataa na pesa yake kuwape, shida iko wapi? Munalia nini? It's time now your government started using money wisely. Nati goti ndare ine ta thungura ta thungururu.
Munalia na pesa mko nayo. You don't have priorities. Yes. Kama pesa ni ya masure, sijui mnapeleka Diani. Sasa mnaanza kulia pesa ya dawa tunanunua helikopta. Mnaanza kununua helikopta ya kupeleka watoto shule. Sasa mnalia nini? Work on yourself. Start working, start thinking. Wajani kwanza akasema kidogo, kazi yetu ni kuweka mikono tupokee. Tochararohe. Look for alternative. Sasa tuko na deni ya China. Amerika imetukataa. Tutaenda wapi? Uganda wamebakisha kitu kweli. Suluhu wako na suluhu ya maisha yetu. Ama ni Mugabe. South Africa tunaomba mtusaidie. Idwe netuelemirwo. Na tuambie kulira. I think sasa ni wakati tuchimbe mafuta yetu Turukana. Tuanze kusaidia pia. And our resources. Yes. Okay. And moving on to other very serious stories. Baby Top ukipenda Wanjoro is finally no longer the single president. Why? Nipatie sasa Sarakabu. Na yana giti. Patiana kiti sasa. Why? There's this guy amejitokeza. Anaeka kamera selfie. Kitu ya kwanza yeye mwenyewe akijiangalia kwa selfie, anaona mdomo yake. Na kusema, baby T ndukamenera monua. Hata yeye mwenyewe akuwa amenotice ako nayo. Ndukamenera monua, na ndiri na igagore mwe. Nilisikia unatafuta bibi, bwana. Mimi niko age bracket yenye ulisema. Kazi ninafanya bora tu nikule. Hauna neho ndatigira guthikiriria. Bora umpatie chakula. Ile terere. Swali yetu na wasikilizaji ni je? Jamaa ashaona chakula ambayo inatoka kwa Father in Law to be. Ndio ananyemelea. Ndio maramwira wacha upusi. Enda ukafanya kazi. Hata uko hikia. Tumuhege irio terere. Ici ciokaga na ndandi kuma kuria Nyandarua ri. Terere togotia. Thiminigi nicio enda muriage nake. Dan Wainaina. How are you? Niko salama. Fine. Good morning. Good morning. Kunasemekana wasikia baridi sana. Baridi tena? Ni ndio ajare. Dani gukagoriorio. Digo gukagoriorio bwana. Ni. Very good. Na wakiona Washiro. Ni ndona Washiro. Na wewe tugwetaga itha wa by the way. Ni njitago itha wa Kenya. Kenya. Kenya Njui. Kenya Njui. Ni wandu agikirenga Kenya Njui. Kenya Njui tiga kurirenga atia. Atia kwetaga wa Kenya. Atia wa Kenya. Ndio kiuga ni Kenya ri. Wa Kenya. Itha wa Njau. Itha wa Njau. Kenya Njui ni rega. Ni we Kenya Njui no rio ria githugurita go step hen. No actually ni Neither wa Njau because Njau no wa mbere alafu riu Kenya. Othe nega. Ni Kenya Njui. Ona Obadia ni Oba. Aya neguo. Itha wa Njau. Njau thi muthe waku. Njau ni muthe. Ina Njau wario hau. Na tumia cio moragia mundu ewogire kwanyu niku hende ciothe wanjerire kwanyu muthoni kwanyu niku mutumia uria nyina Njau waugire umite ku ni we ithe wa Njau nyina Njau umite ku hihi okay ithe ario hau ithe wa nyina Njau ario hau ithe wa nyina wa Njau ithe wa nyina wa Njau ni athiagire gabere niwe Kenya niwe Kenya Njui. Okay. Na no menya andu aria moragia ciuria icio nigetha mamenye kana ona mutumia uyu ri
Okay, tena kadha. No gũcunja. TBT he mũthuri wĩtagwo Mzee Francis Kariuki. Nĩ ithe wa mheshimiwa GK. Ngamwĩra gwitũ nĩ gĩbĩbĩ. Na agĩithĩke mũno mũthuri ũcio gwĩtwo Francis Kariuki Mzee, ithe wa GK mheshimiwa kũrĩa nĩ Ndia. Ndia. Akanjũria maita macio. Wanjĩra nĩ rũgongo mũthuri nĩwe wĩtagwo. Ũnjĩrie mũthuri waku nĩwe wĩtagwo. Haya na nĩ ũrĩ mwana. Koguo rĩu aciarire thoguo. No ũyũ ithe wa mwanake. Abu amwĩra waciarire thoguo. Ũguo ndũrĩ mũhiku. Tondũ angĩkorwo waciarire thoguo nĩ kuga ndũrĩ mũhiku. Ona gũtengũraga ũrakĩmenya. Na aciari acio aitũ na guka na cũcũ. Na aciari acio tũra celebrate TBT. Mariko macio ma Wahome. Wahome wa maingĩ those ones. Matiti thutha ũyũ. Ati unajua umezeka, ujazaa, ujaolewa, ujafanya. The nonsense is now these days. Them days. Ni mare na empathy, ni mare na ũmũndũ. Koguo iriza. No kuagira. Tau guka witũ rĩ, etagwo Nyaga wa Nyathiondo. Ĩrĩa ta Nyathiondo rĩarĩ guka. Yes. Guka nĩ akũrire mũno, nginya akĩambia kũriganĩrwo. Rĩu athiĩ ũkamwĩra nĩ we ũ. Guka nĩ mũthoni wa Kĩrumba. Mũkaria njĩrire we nĩ we ũ. Wi wao. Ona no korwo nĩ mũrũ wake rĩu. Rĩu tuge for example nĩ Karanja wake. Ngĩkwĩrire papa nĩ Karanja ũrĩa last born waku. Aya nĩwe. Papa wanyu arĩ o hau. Ngai agatũrathimagĩra aciari acio itũ. Aguka witũ acũcũ witũ. Yes. I tell you, it happens. Ũkacererwo na ũkariganĩrwo. Harĩa tũrathiĩre ona ithuĩ rĩ Ngai to nĩegũtũiga rĩ. Matiatengũraga ciana. Mũtengũrano rĩu ũkĩte thutha ũyũ. Na rika rĩrĩ rĩtagwo rĩa Kamĩra Ndigithũ. Na arĩa mathomeire Kamĩanja. Rika rĩrĩ rĩa Kamĩra Ndigithũ. Nĩrĩo rĩrehete ũhoro ũcio. No tũtikũkĩũria. It is a TBT. Nĩndakuona kũrĩa Facebook ya Kameme. Yes, ndakuona hau. Actually niĩ nĩ ndakuona. Niĩ nĩ ndakuona. Niĩ ndakuona. Niĩ ndakuona haha Kameme-inĩ. Na ndakuona Nyambenyo niĩ Dani Wainaina ũrĩa Ngai agũteithĩtie thutha ũyũ. Ngai nĩ arutaga andũ kũraihu. Ngai no akũrute. Saboti ona ĩno ya Kameme. Tathiĩ ĩno yaku, page-inĩ yaku. Ona ũyũ mũtoto. Wahĩnjĩte wĩna nyondo. Atĩrĩrĩ. No kayona we no ũrakĩonwo haha. Tathiĩ page-inĩ yake. Ndona nĩ ekĩrwo billboard. Pamu ĩno yetagwo atĩa? Ĩno nĩyo Kang. No warĩ o mbere tondũ nĩndĩrona gakluga haha. Ndĩrona ndĩna kĩrĩa, ndĩna dread ciĩna blonde, ciĩna rangi. Rangi gũkũ kĩndũ waimĩtwo rĩ. Nyash hakuna. Hata kĩrĩ ndĩrore. Kĩhana ya Fuliza, tarĩ gũfuliza. Mama na mũgĩthi haha. Kwani wĩ mũnini tene warĩ mũgĩthi? No yana koiza. Kwanyu tene mwarĩ gĩthi? No ti therũ rĩ, nĩkĩ ũreka na mwĩrĩ ũyũ waku? Nĩ favor ya Ngai. Very serious. No ndagĩkũraga. If there I was putting on a shoe size 37, now I put on a shoe size 38, 39. Wahĩnjĩte gũkũ ũngĩ guothe. Na gĩkũra. Na gagĩita guoya baimeni. Hĩndĩ ĩno. Teithia andũ. Nona ta rĩu ũngĩrora ũngĩzumu wega ũthiũ. Ũthiũ nĩguo warĩ ya nyama ici ingĩ. Ndũrona screen. Rĩko twamwĩkĩrĩra billboard njaga imũtĩrĩire nyite thimũ ciakwa ndama spares. Haha we nĩwe wabataraga screen. Nyama cia thama mwĩrĩ ũngĩ igoka ũthiũ. Na rĩ boy itakomaga. He boy itakomaga. Nĩwe. Ciandĩkagĩra marũa. Rĩu nĩkĩ kĩamakenagia. The beauty lies of the eyes of the beholder. Kana iratũ ahĩtũka. He boy itasleepaga. Yeah. Nĩwe. I think I even had a baby. Rĩ nĩ higa ũkuĩte? Nĩ higa.
Nĩkĩo nyitĩte na guoko. Tithero ndũgamĩte thea. Arenya kankang. Tereke. Na ndarĩ gũkũ kame. Ndarĩ kame. I think. Mũtiarĩhagwo. Oh yeah. I was so young. I think I was 20. Na tondu kwiragwo atiriri. 20. Every photo have 1,000 stories. Can you give us a story behind this photo? Yeah, I was drinking like a fool. Alcohol. Nikio ranora na guku rugongo. Kabisa kagora ndeciria Nyambura acera ni agukora ri. Twathiaga ndaci. Ndui gutiro ndungi oi kuruho mucara tugathie haria Cooperative Bank ya Ngara. Ndari na ATM ya Access account. Ngaruta mbeca ciothe 23,000. Ndari yago 23,000. Ciarengwo cigatigaraga ki. Tukaruta 20. Ngiri 20. Mugathi kuina habainagia ki sio watu wanaweza buy drink na mababa mwanyu wako Westi hena kiuria kirorio Rezoras Diamond we na girisi 20 Havana ona trorio atiriri turajua ki Jaimai sana Jaimai sana trorio riri mwathi kuina Westland ri inyuothe tutirara we bainagia ki staki upuzi ni trorio horo wa biceno ni turathoma page ino ona muini neigite tiga iguthoma page cia tene no kuria tokaru habainagia ki read the current ciande tonda kurora haha ngwiciria waiguaga murembe kirwo wokira mundu wainagia ciande peke yake murembe unachekesha nini mundu murosi mabega waigua twenda kwa chini wathie waikara thi yedie ndaga icio we have more serious business. Yeah, what about today? Walisema siwezi para nyama. Fast forward. Na saa hizi niliona ukikatika taarab. Kwanza neruo goina. Hii wakati haungeweza. Ukweli usemwe. Haha wale favorite wake ya murembe. DJ tupatie mundu mulosi. Nigetha umenye uria Ngai ekaga. Niria arenda kwigocithia. Andu matia gutigaga tubebeni mso. Kwe no horera muthoni tukaina murembe. Riu ona ndirakati. Riu pigia mso. Dada Taarab. Na saa hizi wacha sasa tuone. Tuonyeshe. The devil will be ashamed. Sweet baby maro amakune makinyire None dagire mahida maoke madama Makinyire dedasi mwana wakere nyaga Nane oke oewe ganie wajade moini No mwadodo kamake kwenda ginyoro wa muthikiriria amba thekerera coke mbie kunjita grado taina riu taina staki mambo yenyu no kila tuwikaga ri we are just going back memory down the memory lane just remembering mabuga wazee ukumbuka leo unaenda kuga wa mama wanakumbuka you have really improved kegwira tagwo Ngai you have really improved ona he mundu wandika ugo you have really erangata muriithi wa burudani ni akuwi tene wa gwitaga murembe mena boni na filo oi akina filo githe kai na koi so mena uma uhoro ucio ndiraria na kareithi waja makeba muriithi koguo no participate kindu-ini ta giki niguo arandika ndikari uhoro wa burudani ureciria muriithi we mwenyewe yahianaga atia muriithi na filo koi wa filo boni migwi
Oh my. Muri ithinderu nĩ kũgũra aragũrire ai nacio kinya tene. Siria aya na kubai. Kinya gũtumia. Very handsome. Atubaya takai. Kana tenge. Nĩagĩtwĩkĩrĩre mbica ĩmwe yake ya tene. Na rĩu ũmenye Njogua wa Cira anjũĩ rĩu ndĩ mũthũku gũkĩra ũguo hau ndarĩ wĩra nĩguo ndarĩ na mũcara tũkĩmenyana na Njogua wa Cira Gathaia Dennis mzima Mwaura wa Wanjikũ Recho Kuria Kezia wa Kariuki twayenaga ekei makahuruke tigai kũmarĩrĩra nĩ rũgendo tũrathiĩ ekei mathiĩ nona nginya gabica kau gekĩrirwo arahũka rĩu njũĩ kĩengei hiana ũguo nikio twera Kezia na ndio ũronania hiana ũguo rĩ ndatara Kezia afu rona kĩndũ kĩũru mtu ana kamsik gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme mwerũ mũharu no nĩ ithuaya we thank the Lord we thank the Lord Ngai nĩ atũrutĩte kũraihu. Yes. Nikio twĩ haha itagwo rĩrĩ now when you look at that you can only give thanks to God. So ni hau wanyona ndĩ na cuko wa Maathai rĩ na uko na nyonyo twathiaga na kĩhenjo hau nĩ atũrĩhaga araino nginya ngwĩre kaũndũ ga gũtura ũngĩaturirie maru ũguo tũkorwo tugera kũu rĩ kana tũpambe Ngai ona bica yaku tũnyonge aturie maru ũguo tũreka brikicho tũkorwo twanarĩ na tori eka itokacokageria Ngai ngatho niĩ waigua kiuga nĩ Ngai niĩ mũndũ agatigaraga na niĩ mathaa ũkamenyithio nĩ Peters Technical College nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire form 4 tũkamera hongera mũciari tũgakũmenyithia twĩna career guidance gũteithia mũrutwo gũthura kothi nĩ tondũ tũkoragwo mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ ateithĩka gwaka mũthingi mũrũmu wa mathomo twĩna short courses ta nail technology, pastry and bakery, solar installation, ICDL, video production, plumbing na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Kiambu Peters Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Nimekubali. Tusiendelee. Umenipiga 10-0. I agree. Hiyo ni knockout. I'm down and out. Like tuthie Jorua. No naenda kau kweli. Nĩthonaga gĩtagĩrĩra cia mũrembere. Acemanagia kũu na Katana Nyox. Arĩa Kanopi. Meni, Ngai. Oi wa Kabura Joseph. Oi. Enere wa Wero. Ngiraga. Oye. Jenny Muthoni na Royce Kimu no matarĩrio oro ũcio. No wageragia. Na Beni Githae. Ii mwacerega na andũ egega. Na nĩndarĩraga nĩ kũ heartbreakwo. Nĩ gũcokorere mũndũ hana ũguo. Wenda kwero gĩturia maru. Tũninirie ũhoro ũcio no harĩa ndamaka. Pareo wa Mugithi All Stars Ashaki Gardens. Haya. Maraiga atia. Mena mugithi munene muno February 8 mwaki aini othe Akikuyu-land magakorwo kuo ni Mugithi All Stars ũrĩa ũgakorwo Ashaki Gardens Ruiru rwĩmbo rũkarĩngithio nĩ Waithaka wa Jane Jose Gatutura Samaido Dr.
Edgar Thenge. Yes, Samido. Dr. Edgar Thenge, Tony Young na Gege. Kuingira ni 1,000 shilling. VIP ni 2,000 Kenya shilling. Ashaki Gardens. 8th February. Niko Ashaki Gardens Roiro. All right. Roiro. Ashaki Gardens Roiro. Yes. Na uhoro cio hariririo wega ni mundu witagwo Global Events. Yes, mundu join. Atuikire hema wega nigetha tukona kundu gwa gugikithira rwimbo. Shirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB. KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025. Uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit gridano ushoke usavage grigina 500 o mweri. Nurekirwo thiini wa draw. Hari ugikoro uri umwe wa hotani 50 aria mekuhe o mundu 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Kameme Kayo Kamoige. Melvin Drake, how old were you when you entered high school? Ni kama uliingia na 12 years. But nilimaliza I think na 17. Tena tutire na maundu macio ningi ni gukuringana ni cukuru iriku mundu athire ndio thomeire Sidai primary riu gukuringana ni iriku no ni ndarikire high school na 17 years na miaka ni giaga andu you know me I don't get bothered by years. It's just a number. Yeah. Ningiona wakimenya Adrian aingirire cukuru 1.2 1.8 18 months 18 ni mwaka na nuthu. Yeah. Wanaenda akikiria form for the 17 years. Oh, kidipende wakigire na miaka igana. Aro mundu wirago ndagigire cukuru atakinyitie miaka ena. Citwangirire Ni ndarekire 17 na ndia cokerire hakana ha. Yeah, 17 years. I was very bright. Gideon we twarekire na 16 years. Imagine. Yeah. And I think he graduated in campus +4. Ona maisana yokerekia na 17. Yes. Ushoke rute yakwa ya university. Wewe wamenya ni ndarekia na 17. Whatever you do with that information, umenye ndiathire kambi. Ndathire college mieri 6. Kiongerere kumau. Gia na wira. Ona nto assume de 50. Mundu othe utara miaka yako ndagatherere university. Utamia kena. Na college ndukandarire mwaka, twathire mieri 6 kwa Muzoba. Na kothio ne ondeagira koguo nani ndechorua ya kothi tiga komaka fundi wewe hau ndukero ne mundu ati urathire cukuru mieri 3 urathire driving mweri ugutweka ndereva wa minister kana president ni ndathire 6 Smart Media College na ni oyo muthi uyu na ni oyo ona ndereva utaki oi ateneva video ni marathikereria oi kai wako oi hani uraigwa tandewa college mieri igana ona acha ona itagekeria rise ni ngionaga you are very perfect in what you do. Ndigara na miaka you are best mother na ndore ginya college uthite agutwika muciari aterere wakade hega we imagine how ni kwandika buku andika imagine you are a good mother I never went to this na ndika tikwaga ni kurema muno ndaremete riu ku cukuru 17 koguo na tara mwaka ndio gwetera resort tukigira 6 months koja kwa Muzoba no igire kiuga koguo ni ndi 19 ri ngire wira twakigirio haria baza twina gathaia tutire tigithomo kiu ni hindi tukuongerera thaisi ona mabuku ona Sabina no ngaiko igwira ungenda 17 atuongerere 18 19 20 21 asa kambeheria sweetie I'm a truthful woman. Tuheshia mugunda jorua yako ni gukinya irakinya. Anytime from now she'll be in the building. Yes, kuna garasi ya Palm Hold Properties Limited. Set kitu ingine hapo. Na ihenya kuna garasi